tũgĩthathaiya Mwathani rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ona mahinda-inĩ maya tũrenda kuga atĩ Ngai no Ngai, ona mahinda-inĩ maya ndaratiga gũkorwo Ngai. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Jesũ gũtĩkagwo magegania na ndũndĩhagia nakĩ, nderirĩria gũgũtũkia ananena. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe nĩ njũĩ. Ndakũnengera ngwendo ta igongona itherũ, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũtigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũtĩkaga maũndũ mega tondũ nĩũnyendete. Jesũ ingĩkwĩhia nganjahera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia ananena. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe nĩ njũĩ. Ndakũnengera ngwendo ta igongona itherũ, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe nĩ njũĩ. Ndakũnengera ngwendo ta igongona itherũ, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Thank you so much. Thank you, Jesus. We praise you, Jesus. Mwathani agocwo. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũratũthikĩrĩria, mũigue mũiganĩire rũcinĩ rwega rũrũ Mwathani aroka gũtũhe. Na nĩtũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ na gũcũkũra kwa rũcinĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkũrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka.
ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũmũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, ngaikĩre arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kue no makĩria enda atige waganu wake na atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciere andũ ake arĩa maherete nĩ makĩrwo mehia mao na mehererwo, nĩ okiragĩra na akĩhiria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme twehere nama na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũkwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ mathira tũkona kũgana gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũrĩa wendete we nĩguo gwothe ũtĩaragwo igũrũ atũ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 
karini nakotaka nakotaka makina rona hinya anakobasho jannatene amen mwathani tumaraire mushito ngai hiha gotohonokia ithe witarogosho ona morio na roho mutheru to hear the reading and then I'll have to endelea na prayers. Mwathani agocwo tukuona ithomo ritũ kuma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ mũrango wa kenda mũhari wa mbere nginya wa 11. Samueli wa kerĩ mũrango wa kenda mũhari wa mbere nginya wa 11. Nĩtũthome hamwe. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirwo, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Ziba agĩkĩĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa mũkirũ wa Amieli mũciĩ o kũu Rodavari. Hĩndĩ o ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania, akĩmũgĩrithia, akĩmũrutithia mũciĩ wa mũkirũ wa Amieli o kũu Rodavari. Nake Mefiboshethi
ucio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, akĩĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefiboshethu. Nake agĩcokia ũũ, niĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩ ngũgũcokeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩaga irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefiboshethu akĩinamia, akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, hĩ, niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wake, atĩ nĩkĩo wendete kũndora, o niĩ ndariĩ ta ngui nguũ. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba, ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ, o na cia nyũmba yake yothe, nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku. Nawe nĩwe ũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda, mwĩna ariũ aku, o na ndungata ciaku, namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ, nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Ziba agĩkorwo arĩ na ariũ ake andũ 15, o na ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba akĩĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjatha, niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Naho ha ũhoro wa Mefiboshethu, mũthamaki akiuga atĩrĩ, arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa o ta arĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Nĩ tũkũnyitanĩra hamwe wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tuge ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩ tũkũhoya na nĩgetha Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe. Tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ tũkũhoya nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ, kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ.
ihinda rĩrĩ tũkũ invite praise team moke nĩgetha tũgoce Mwathani. Tukugoca Ngai ruciinĩ rwa muthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ atũringĩire kĩama ona twĩ kũu mũciĩ twĩna gĩtũmi gĩa kũgoca Mwathani nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ngũgoca Ngai ngũrĩkĩnĩte meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai eni gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngũrĩkĩnĩte meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai eni gũtirĩ tawe. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki munene wa ita ndakwambararia eni na ndakũgoca. Wambire thĩ ĩno na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, no ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe eni akũgocage. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia eni na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti eni nĩ ciaku Baba. Rũrĩmĩ rwakwa rũrimbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti eni nĩ ciaku Baba. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia eni na ndakũgoca. Eni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia eni na ndakũgoca. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene Baba, we munene we wa magegania, we munene, we munene, we munene we wa magegania. Wabararia, wabararia, wabararia we wa magegania, wabararia, wabararia, wabararia we wa magegania. Twagotea, twagotea we wa magegania, twagotea, twagotea we wa magegania. Shera, shera, Ngai, shera tũrathime, shera tũrathime, shera, shera, Ngai, shera tũrathime, Raka, shera tũrathime, shera mĩciĩ itũ, shera tũrathime, Raka, shera tũrathime, shera bũrũri-inĩ, shera tũrathime, Ngai, shera tũrathime, shera kanitha-inĩ, shera tũrathime, Raka, shera tũrathime, shera, shera, Ngai, shera tũrathime, Raka, shera tũrathime. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Tunachukua nafasi hii
kuwashukuru nyinyi wote. Mungu tusaidia, na kwa hivyo tutaomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi. Asante kwa sababu ya neno lako. Naomba ya kwamba Mungu ipate nafasi katika mioyo yetu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kwa sababu ya wale ambayo tunasaidiana na wao kwa hii service, wale ambayo tumekuja na wao ili ndipo waweze ku lead service. Nataka kushukuru kwa sababu ya Ann Kerofi, Warira John ya IT. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya wale wote walikuja ambayo tumeweza kusaidiana na wao ku lead service. Asante kwa sababu ya media team. I'm always proud of you, and we are almost tunaendelea tu ku improve every single day, na technology ni challenge, na kwa hivyo I don't vile mmeweza kutusaidia. Na so vile niliweza kuhubiri kwa English service, ile message ambayo ninawapatia kwa siku hii leo, a message which is very special, ambayo sio kwenu tu, kwa wale ambao wako nyumbani, lakini kwa me personally. Nataka kuchukua nafasi hii kuomba kwanza ili ndipo sasa tuingie neno la Mungu. Once again, Mungu, tunataka kunyenyekea chini. Naomba ya kwamba Mungu uandae mioyo zetu, tusaidie Mungu ili ndipo sasa tuweze kusikia sauti yako. Kwanza chukua hii nafasi kushukuru kwa sababu ya ile ushindi ambao Mungu umetupatia. Tubariki Mungu tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kuhubiri, tunapoendelea kukuabudu. Be with us, Lord, and bless us. In Jesus' name I pray. Amen. Maybe kwa wale ambao wanakuja first time, ninaitwa Reverend Tino. Mimi ndio mchungaji wa St. John's Mwemuto, tuna PCC, a very strong leadership, na tuna cell groups na wale wengine ambao wameweza kutusaidia, na najua kwamba Mungu atatusaidia. So kwa wale pia ambao wameingia online a bit late, tuna reflect 2 Samuel chapter 9 verses 1 to 11. Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa 11, na ile topic ambayo tunapatia na nikoririka no ni ngai. What a message ambayo tunawapatia kwa siku hii leo. What a message ambayo Mungu amenifeva niweze kuhubiri kwa season kama hii like never before. Tumetoka tu season ya Easter, and then bado tu struggle inaendelea na ile challenge kwa wakati huu zinaendelea kuwa hot, inaendelea kuwa moto every single day. Kwa wakati ambapo tuna face uncertainty, ama tuna face situations ambazo ni ngumu like never before, right? Ugonjwa watu wanaendelea ku increase every single day, but chenye imeniwezesha niweze kufurahia na kucelebrate ni kwamba pia wale watu ambao wanapona wanaongezeka every single day. So the more sisi tukiwa kanisa tunajua kwamba tunaomba na tuna keep safe distance, na tunatengeneza mikono, tuna sanitize, na tuna lay all the precautions, but also tuko kwa magoti tukiomba. Na kwa hivyo kupitia kwa maombi, and this is something ambaye Mungu ameweza kunisaidia, nina testimony ile ambaye ninaweza kuwapatia kwamba wakati niliona Prime Minister wa UK ameshikwa na coronavirus na age yake, I'm telling you kwamba nilitoa machozi na nikapiga magoti nikijua kwamba nchi ya UK imepitia challenges wakati walipokuwa na Brexit, and so kungekuwa na crisis kama huyo kiongozi hangepona ili ndipo aweze kuendesha hiyo nchi iweze kupona. Na so ndiye na testimony ya kwamba Mungu anaweza kuponyesha, na Mungu anaweza kusikia maombi. Na kwa hivyo kwa wale ambao wako diaspora, wale wako UK, wale wako US, na wale wako different places, wale wako South Africa na wale wako different places, ninajua kwamba Mungu atasikia ile maombi ambayo tunaomba na tunawaombea na tunawapenda na tunawajali. Na sisi tunapewa familia ambayo imepitia challenges. Tunapewa image Mephibosheth, alikuwa kijana wa mtu ambaye alikuwa anaitwa Jonathan, na Jonathan alikuwa kijana wa Saul, na Saul hakuwa mtu mzuri. Na kwa hivyo tunapewa wakati ilifika wakati ambapo sasa msuko ikaingia kwa nyumba ya Saul, na akaweza kuwa shaken.
wakati ambapo David aliingia kwa leadership na kuta, na so tunaambiwa ya kwamba kwa hiyo vita ambayo iliweza kutokea Saul na Jonathan, ripoti ilikuja na waliuliwa kwa hiyo vita. Na so atupewi background, atujatajiwa sana, ama tujapata nafasi ya kuchunguza mama wa hiyo kijana kama baada alikuwa hai ama alikuwa, but tunapewa image ama tunapewa story ya watu watatu. Tunatajiwa kwa hiyo text ya 2 Samuel chapter 9, tunaambiwa juu ya Mephibosheth, tunaambiwa juu ya Saul, na tunaambiwa juu ya Jonathan, na pia mtumishi ambaye alikuwa anatumika in between the lines, ambaye alikuwa anaitwa Ziba, ambaye alikuwa anatumika kwa nyumba ya Saul. Na so nikisoma niligundua it is so interesting kujua kwamba in the middle of all those experiences, kabla sijawapatia polepole juu ya Mephibosheth na story yake, kwanza niliingia kwa Hebrew, na kwa Hebrew inamaanisha, jina yake inamaanisha Mephibosheth, meaning ama inamaanisha mouth of shame, ama mdomo wa aibu, ama I don't know kwa nini alipewa hiyo jina. But at the end of the day unaona ya kwamba hiyo kitu sasa mambo ya aibu inamfuata. In the first place news ikakuja amelose grandfather wake na baba yake in the same time. And so inaendelea ku unfold ya kwamba wakati alipokuwa miaka 5 years old, then ule msichana ambaye alikuwa anamwangalia akamtorosha, ile ndipo sasa asije akamalizwe, because David alikuwa so agitated ya kwamba alikuwa anataka kumaliza nyumba, ama ile vita ilikuwa sasa, maadui walipokuwa wakisunguka walikuwa wanataka kumaliza nyumba ya Saul yote, na kwa hivyo angekuwa the next victim. Na so innocently kwa ule msichana ambaye alikuwa anambeba, akambeba, I don't know how vile alimhandle, I think waliweza kukimbia na miguu zake zote ya Mephibosheth zikavunjika. And so sasa hiyo ndio tragedy ingine, ama hiyo ndio crisis ingine ambayo hii familia ilikutana nayo. In the first place ile guka na baba yake alilose, and then sasa situation ikakuja ya kwamba aliangushwa na akafunjika miguu zote. And so naweza imagine how struggle na challenging mtu ambaye amelose baba yake, mtu ambaye amelose grandfather, and then akakuwa crippled. So lazima, na kwa wale ambaye mafamilia, because tunajua wale ambaye wamekuwa na mtoto disabled na the experiences na rejection na ile pain ambayo wanapitia. So Mephibosheth alikuwa anapitia ile pain ambayo aliweza kupitia, ile ambayo all of us tunapitiaga, ki pain na rejection, hatuna give up. Na ndipo unakuta kwamba mtu anaweza ingia kwa stress, na hiyo stress inaweza develop into depression kwa zile challenges ambayo mtu anapitiaga. Maana tunapewa image ya mtu ambaye amepitia challenges hizo zote na Mungu akamkumbuka. Tunaambiwa kwamba kuja kwa wakati ambapo Mephibosheth hangefikiria kwamba kutakuja hope, kwa sababu alikuwa anangojea kifo. Inaomenya all of us like sisi inafikaga pahali mtu anangojea kifo. Wakati ambapo umepitia crisis, wakati ambapo umepitia rejection, wakati ambapo umepitia discouragements, hakuna mtu in life ambaye hajaifika pahali ambapo anangoja kukufa. Nasema applies tukijaribu kuangalia kwa scriptures, tuna image ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Elijah wakati ambapo alipigana na akapigana na Baal na Jezebel wakati alipokuwa akimtafuta. Then tunaambiwa kwamba ilifika pahali wakati alipokuwa akikimbia akaenda pahali akalala akingoja kifo. But also the other thing ambayo ninakuja kuelewa ni kwamba tunaweza pitia struggles, tunaweza pitia pain, na tunafika pahali ambapo tunangojea kifo, kumbe that is where the hope begins. Tunaambiwa kwamba Mephibosheth wakati ambapo sasa give up, wakati ambapo alikuwa anapitia alikuwa anangoja sasa, this is the next thing ambayo itafanyika ni kufa kwangu, then hope ikakuja. Biblia inasema kwamba David akakuja akitafuta na akatumania kama kuna mtu ambaye amebaki kwa nyumba ya Saul kama ya Jonathan, ili ndipo saweza kumuonyesha fifa. Na so with a lot of fear, Mephibosheth, kulikuwa na huyo mtumishi ambaye alikuwa anaitwa Ziba,
Yeye ndiye alipeana ripoti ya kwamba kunayo mtu ambaye amebaki kwa hiyo nyumba ya kina Jonathan na Saul ambaye anaitwa Mephibosheth. Na so David akatumana akasema kwamba aitwe, na still Mephibosheth akaona ya kwamba sasa mambo yake itakuwa worst. Kwa sababu sasa amelose baba yake, amelose grandfather, amelose miguu zake zote mbili kwa kuanguka. And now sasa mfalme ametumana kwake. So what am I going to do? Bado tu kifo inampasio. Na so wakati aliitwa ali echo words, na ndiposa nilikuwa ninasema mambo ya rejection in the beginning, because ukisoma verse 8 tunaambiwa kwamba ile jina ambayo alitamka akasema kwamba I am just like a dog. Na kwa hivyo alieko ya kwamba mimi sifananishwi na chochote, ninafananishwa tu na umbwa kwa sababu ya ile rejection na ile pain ambayo nilipitia. But he didn't know ya kwamba that is the beginning ya Mungu kuambatana na yeye. Akasema kwamba na one thing ambayo nimekuja kurealize ni kwamba wakati ambapo David alicome in, tunaonyeshwa ya kwamba beginning ya transformation, beginning ya blessings, beginning ya yeye sasa kuchipuka despite ya ile situation nako ni hapo. Verse 9 tunaambiwa ya kwamba his life, maisha yake ika-transform kwa sababu ya zile words David aliweza kupeana. David akamwambia kwamba zile mali zote ya Saul wewe ndio utachukua, pamoja na zile ya baba yake, ilikuwa on top ya ile baba yake ambaye alikuwa ameacha. Land, property na kila kitu wakaweza kurudishiwa. And on top of that, na this is something ambayo iliweza kunisaidia niweze kumtumainia Mungu, niweze kumngoja Mungu. Because Wakikuyu anasemaga ihindari yangai neo yagereire na ihindari yangai ya kinya. I'm telling you kwamba we are going to experience blessings ya Mungu, kwa sababu in verse 10 tunaambiwa kwamba and on top of that Mephibosheth na miguu zake ambayo ilikuwa imevunjika, from that time kuendelea atakuwa kikula kwa meza ya mfalme. Amen. Na so message ile ambayo inafika kwetu kwa asubuhi hii ya leo, kuririkano nengai. And you know what? Inaweza kuwa tumefika a snack. Inaweza kuwa tumefika mwisho. Inaweza kuwa kuna ripoti ishaikuja kwako ambayo ni nzuri. But I'm telling you kwamba the time of God is this one. Kuririkano nengai. God have remembered you in this particular morning. Mungu amekukumbuka kwa ile experience. Labda pengine watoto wame experience kwa mambo ya kukunywa alcohol. Labda pengine ume experience rejection kwa familia yenu. Labda familia yenu imewekwa in tags ya kwamba ni ya vita. Labda pengine hakujawahi kuwa na anything ambayo imetoka kwa hiyo familia yenu ambayo ni nzuri. I want to speak as a man of God that in this particular time, kwa ile maombi ambayo umeomba, nikitaka kuomba, ningetaka kukuencourage vile Mungu alisikia maombi ya Hezekiah wakati aliambiwa kwamba utakufa. Atakambiwa kwamba kwa sababu ya ile maombi ambayo umekuwa ukiomba itakuongezea masiku. Kwa sisi ile maombi ambayo tumekuwa tukiomba, sisi tunajua individually zile maombi ambayo tumekuwa tukiomba. Kuririkano nengai. God have remembered us this morning. I want to pray for all of us. Mungu atupatie hope. Mungu atupatie peace. At despite ya kwamba atukuji St. John's in this particular morning, kanisa ambayo tumejenga, kanisa ambayo tunaipenda, but even in our homes, kwa maboma zetu, Mungu atatukumbuka na Mungu atajibu maombi zetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa sababu ya kila mmoja ambaye ametusikiliza kwa asubuhi hii ya leo, ya kwamba Mungu unaelewa zile experiences Mephibosheth alipitia, na Mungu akaweza kuwa kukula kwa meza ya mfalme, akaweza kuwa mtu ambayo mali zote za kuka yake Saul na David iliweza kumrudia. What an amazing God. What an amazing experience wakati ambapo Mungu umetukumbuka. Na so wale ambao wamepitia pain katika familia zao, wale ambao wamepitia rejection, wale ambao wamepitia a lot of struggle, all of us, I pray in the name of Jesus ya kwamba iweze kuwa a beginning in our lives. I speak healing
wa kila mmoja ambaye ana experience ugonjwa. I speak healing kwa wale ambao wana experience a brokenness in the name of Jesus. I speak peace of mind and peace of heart. Na naomba ya kwamba Mungu uweze kuwalinda Wakristo wetu pale popote waliko, waweze kuexperience upendo wako, waweze kukuona katika maisha yao. And Lord, I pray in the name of Jesus, uwafikie and you minister to them, uwahudumie kwa zile mahitaji ambazo wako nazo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa iseme amen. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwanza kwa sababu ya last Sunday, kwa sababu ya zile contributions ambayo mlifanya. Ilikuwa Vicar's Day na Development Day, na mlikuwa so generous. Family ya St. John's, so generous. Mliweza kutuma pesa ambazo imetusaidia tuweze kuwa sustained na commit expenses, and also kuweka pesa ili ndiposa tuweze kufanya ile kazi ambayo mlituachia. Ninajua kwamba mko nyumbani, lakini lazima kazi itaendelea. Na kwa hivyo ninataka kushukuru on behalf ya PCC na leadership na everyone kwa sababu ya participation na contributions zile ambayo mlitoa last Sunday. Na kwa wakati huu ningetaka kuombea 10% na donations. Labda kuna wale ambao hawakupata pesa na wanataka kupeana kwa wakati huu. Ukiweka kwa paybill, unaandika, ukienda kwa kwa paybill, lipa na M-Pesa, alafu unaenda kwa, inakupatia options mbili, paybill na buy goods. So una click tu kwa paybill na itakupatia options mbili. Itakupatia option ya account, kuna pale ita indicate account, and then alafu utaandika ile donation ambayo unapeana, maybe a development, maybe 10%, maybe offering, alafu ile ndipo Mungu aweze kutubariki, and then hapo juu itakupatia amount. Kwa hivyo wacheni niweze kuombea, alafu ile ndipo tuweze kubarikiwa. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa sababu ya 10%, ninaomba kwa sababu ya offerings, na ninaomba kwa sababu ya donations. Ninashukuru Mungu kwa sababu ile sacrifice ambayo wapendwa wanafanya kwa kutupatia pesa online, na kwamba ministry inaendelea despite ya vile hatukuja kwa church. So Mungu wabariki na ukutane na mahitaji zao. Na Mungu, in the midst ya kufundraise, in the midst ya kutafuta finances, tunaomba ya kwamba Mungu provide kwa wale ambao hawana chakula, kwa wale ambao Mungu wako in a situation ambayo hawawezi kulipa rent. Tunaomba Mungu kwa sababu ya wale ambao wako na struggles, wako na wagonjwa kwa hospitali, wako na situations ambako so siko complicated. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu uwasaidie, uwashindanie, wapiganie, kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Uwasaidie Mungu, ubariki zile collections ambazo zitapeanwa kwa siku hii ya leo, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Before nialike praise and worship, nitawapatia blessings. Na kwa hivyo sisi wote tutafanya mikono vile tunafanyaga, ili ndipo tuweze kubarikiwa. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya ile feedback ambayo mnatupatia every single day. Watoto wangu wameni challenge. Nikiona wakifuruga IT, ninajua kwamba hata watoto wangu lazima watasomea IT. I've never admired IT because kama wakati huu, kwa sababu kama haingekuwa IT na technology, hatungekuwa na services. So God bless you so much. I have to invest a lot, na hata wana youth nitawasaidia waweze kusomea. Na leo hore ruangai oreo tengemenyeka oreo tarie oreo ikara ngoroshanyo na gweshiria kwanyu negetha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona kemoro wake Yesu Kristo mwathani witũ ningikira hathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kerogia na inywe na keroikara na inywe hindi ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inywe. Okay, God bless you so much. Mungu atawasaidia, ataprovide. Make sure kwamba mumeangalia services na mtupatie feedback kwa utukufu wa jina la Mungu. Karibu praise and worship. Gutire Ngai ongetawe, gutire Ngai ongetawe, gutire Ngai ongetawe, gutire na gutikagea, gutire Ngai ongetawe, gutire Ngai ongetawe, gutire Ngai ongetawe, gutire na gutikagea, emosharetie gode gode, gatioro gode gode.
Oh,